Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũndũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũno tũkarora ũndũ wĩgiĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũririkanagia atĩ yanjagia na blood pressure. Pressure no tũratinda tũkĩaria ũhoro wayo mĩciĩ ĩgacoka kĩndũ gĩgwĩtwo cukari, ĩgacoka kĩndũ gĩgwĩtwo higo, kĩndũ gĩgwĩtwo ngoro. Na rĩu rĩ, by the way rĩ, athuri mathiĩ handũ kũrĩa kanyamarĩ nĩ marahoyana nginya tũtawa twa gout. Gout ũraigua mũndũ ona mũndũ aruta kĩaro agakĩiga ũguo nĩ ũrĩa gĩturire agategithia heho kamake ndĩna gatawa. Gout ĩrĩa ningĩ ĩgũkũ nĩ ũndũ wa uric acid ĩrĩa twĩnayo. Koguo maũndũ maingĩ mũno maroka meyumĩrĩtie njamba ya wĩra. Twĩna mũthuri ti James Duarte nĩ twacokia ngatho, David Makomi, na ningĩ twĩna mũthuri ti Nyoko Waithaka na ndagĩtarĩ na mũndũ ona akiuga atĩ hena figures twakorwo twacia njenga hau ndona mũndũ wanyandĩkĩra uga inyuĩrĩ mũrĩ alarmist nandĩkĩra ha na twenda kũ encourage atĩrĩrĩ akorwo na capacity ya gũthikĩrĩria Kimuri twenda gũgatweherera kana te njenga hau no aria pio twendaga wethe wĩra ũngĩ wa kũruta kana gũthikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ gũkwa alarm tũrakwa alarm atĩrĩrĩ atĩ waga gũthi kũrorwo pressure nĩ kũrehe ũhoro wĩgiĩ higo, waga gũthiĩ kũrorwo mũzinga ũcio ũraigĩrĩra hau metha igũrũ nĩguo kũrehe liver cirrhosis, waga gũthiĩ kũrorwo ũhoro ũcio wa kĩara kĩu gĩaku ũguo kĩratura eventually nĩkuo gĩgatũma kũgũrũ kũu kũrengwo. Koguo nĩ wega mũno ũkiuga twĩ alarmist tũgũkwa alarm nginya ũthiĩ ũgathe ũkarwo ningĩ ndũĩ mwĩrĩ ti witũ na waku o ũrĩa ũkwenda naguo. Atĩrĩ ndagĩtarĩ handũ maroiga atĩrĩrĩ is the best interest here system kana endia a ndawa public health care will succeed because there is money. Rĩu ĩtondũ rĩrĩ mũndũ witũ no igua mũthuri wathire akĩheo ndawa cia malaria misdiagnosis tũkũrutia kũ health care ĩtuĩke atĩrĩrĩ ti gũthaithana ta kũrĩa kwanyu warĩ atĩ ndagĩtarĩ agĩkorwo scheduled nĩwe ũrĩ thibitarĩ ũthiĩ ũkegomithie nawe muoyo wora newe wĩra ũkũrutwo atĩa kana kũgweta tu one universal health care wakora atĩ tarĩu ndawa cia cancer atĩ wathiĩ na nja waheo ndawa thibitarĩ mũitingĩtĩkĩra gũtũmĩra tondũ gwĩ cartels iria irendia ndawa cia cancer. Kĩũria kĩega mũno na I think kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ andũ mamenye gũka gwakwa kũheo care it's your right na he kĩndũ gĩtagwo consultation fee. Consultation fee warĩha it's a contract you get na thibitarĩ ĩyo ũtĩkĩrwo care. Niĩ ndimenya andũ aitũ matiũĩ rights for some reason no nĩ moĩ you know and if they know matimĩhũthagĩra ũrĩa kwagĩrĩire. What we need to do nĩ kĩndũ kĩmwe na I think ũngĩrora data ĩho what is guiding us on any policy ĩrĩa tũreka I don't know to mũthuri ũyũ nĩ akwĩra already ahũthagĩra 1,000 mweri 1,000 mweri rĩ ũngĩoya NHIF uge nĩ 10,000 harĩ mũndũ athiĩ acekwo rita rĩmwe. What you do is wanyita andũ 10 makũrĩkaga dialysis in future ũgeka ũkamathengia mũtaro ũcio. To what happens is na thĩna ũrĩa twĩho nĩ atĩ yes nĩ ũranyita mũndũ na cukari ũkanyita mũndũ na pressure mũndũ for one reason or the other na especially ũngĩtara rĩngĩ nĩ mũndũ ndarĩ wĩra ndarĩ na resources cia kũhota kũgũra ndawa ici onakorwo nĩ iraheanwo ũkaigua nĩ ciaga you know ũgakorwo the system ĩgatuĩka frustrating. Mũndũ one thing ona kĩanjia ndeto ĩno ndauma na ũũgĩ wa kũmenya health care yake nĩkĩ ndoi pressure nĩkĩ ndoi you know we need kwanjia gũkorwo atĩ especially nĩ tũramateithĩrĩria na gũtirĩ kĩndũ cheap na we'll say this gũkorwo atĩ nĩ ũra invest na preventative kũrigĩrĩria mĩrimũ invest na community health workers acio ikiandũ aingĩ kũrĩ primary put more money there tiga kuoya atĩ uge resources iria twĩ nacio nĩ cia dialysis nĩ cia gũthĩnja nĩ cia kũ-admit thibitarĩ you know yes it's okay but ũngĩrora Medicare ĩrĩa ĩranaga US system 80% ya mbeca icio hũthagĩrwo in the end of life na ũkĩrĩa mekĩte nĩ kũruta end of life magaikia mbeca iria nyingĩ kũhota kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩno preventative. Number 2
okorwo nĩ tuge what we do health insurance na mutinda mukiuria how can we control price ya dawa, it's so easy. Ũngĩrora system icio ũrĩa ciĩkaga na dawa rĩ kutwikaga insurance nĩ ĩragũkabĩra dawa, NHIF ĩgũkabĩra dawa. So niĩ ndĩ mũthondeki wa dawa, what I do no nginya ngore NHIF tũingĩre into a contract ngũithie price, tondu ndigũkorwo ndĩ woiki tũkorwo tũrĩ aingĩ, by that price ĩgatuĩka regulated. Niĩ ndoka gũkuona wĩ ndagĩtarĩ wakwa ngakwĩra niĩ ndĩ na kandi ĩno, ndagĩtarĩ nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo formulary list, na formulary list nĩ dawa iria ciothe ikabĩtwo nĩ insurance ĩyo. So what you do, thirikari nĩ ya protect mũndũ, tondu ndũngĩ blame mũndũ wĩ biacara-inĩ yake. What you do nĩ kũrĩ kĩndũ gĩa protection, it's your right go protectwo both kuri mirimu uheo githomo na protection in any way. So na the other thing ya doito tare we murimo tutaraririria, na this is actually even more consume besha nyingi than mirimu ino turauga kindu kiretwo fatty liver. Ugira mundu aingia mareko ultrasound na fatty liver na alcoholic fatty liver disease na murimu ucio, it's a pandemic, ni murimu guka already ni uingirite guru gwitwo Middle East, Saudi Arabia, Iran, miene no uingirite, uroka ukite na guku niguo ukugutha even more than sukari na pressure. In this way ini nĩ rĩrĩ wĩra wa control sukari waingira, na what happens ũngĩrora ciana nyingĩ muthuru nĩ aiga we have industrialized food processing, ugakorwo tugikora twarugagirwo gicagi tukaria tugikora riu kire twikite ri twa industrialized food industries ri irio ciothe riu igacoka kithito ti kumahura no kiria kireka irio ciothe cie thito irauma over 74% yacio ikoragwo cie sugar added. Leave alone gukora ati mwero ni fiber sina sugar, na kio wonaga you crave for it. Gutire mundu uciaragwo agicrave hamburger, gutire mundu ukoragwo uciaragwo agicrave pizza, agicrave idathi chips. Indo ici ni sukari uyu wikiritwo na chemical ici irekirwo nicio iratuma crave, na by doing that wale irio ici kiria cieka ciathi mwiri-ini ri sukari waingiha ini riri pop of valve no waingiha. What I do ni kuoya sukari uyu ngahota kuikio tuike maguta, na watuika maguta ri ini maya maini ri makaingira into the visceral organs, ukanjia gukorwo riu kwajia haha andu aya nimekugia sukari, nimekugia pressure, nimekugia. So actually okorwo he kindu kingi twagirwo kuhura ni sukari uyu andu kuciana ici iraria, to ni ndona mwana utaragura kindu gitari na thuiti ungimwona ciringi 10 ciringi 5 to a point is sugar is so cheap, thuiti ya ciringi 2 ira do more damage in future. Unikio kuona cholesterol ni ri na ciana. Ungirora National Institute of Health yaugite mundu akinya miaka 2 abecekwo cholesterol after 5 years yatheceketwo cholesterol that actually it should be reviewed mundu ukinya miaka 10 to sukari no ingehire. Now the other thing is health starts with you. It starts with you ona tungika atia tondu mbere ya sukari unyite cost yake ikorwo iguru uninite family what you have saved tondu nduracekwo na andu aitu ungemoria maugaga healthcare ni yageire goro. Gutire mundu utekiraga airtime ya ciringi 50 in one or the other muthenya kana every other day. What ngithii gucekwo pressure ndigũcekwo kuria ci goro muno ciuma ciringi 50. I think so. Yeah, nduthi ucekwo pressure na to gucekwo then urona mundu oka ndacekirwo ngirwo ni njega niki gutire diagnosis itagwo njega thii wogure kabuku wandikirwo tondu mirimu ino ya pressure kiria twikaga ni go track. Muthuri uyu akwira ajirie kuigua na njega muria ni haungirora track-ini ino haria wanjitie kuigua haha ingiathire no ko munyamo niguo wangiaga pressure niyo yangiaga na DOA sekwo pressure na wacekwo kandika handu na nduko mundu ni aguceka na ndana kwandikira handu tiga kure it's wakicekwo okay. We are allowing mwandu matu control ugima wa mwiri na that should not happen. It should not happen. Na if anything I think universal healthcare to make a big stride ni kwajia kurihira andu wothe wakorwo you pay 500 na tugukurugamirira go screen wa mirimu ino in one way or the other ithondekwo ria gutuika compensated na mwaka rita rimwe ni uri ukaga ugacekwo cholesterol ugacekwo ugacekwo higo ugacekwo people will do it. Tareke twigue tatwire waiguaga atia haha nginya riri riu guikara ringi no mundu ni ikara ukarikirio kuga na by the muthenya ucio anga niho
koguo ndagĩtarĩ augaga neho waiguaga atĩa kagwa kahinda kau gothe? Reke njuge ũguo ndagĩtarĩ atarĩria nĩ very correct, tondũ mũndũ ambagĩrĩria ndambĩrĩria na kũigua ndĩrarĩo nĩ mũtwe quite often. Nĩ ndarĩ trend ya kũrĩagwo nĩ mũtwe ndĩ mũndũ mũnini, no ũhoro ũcio ũgĩcoka ũgĩthira. Ona ndathimwo cukari, ndathimwo pressure ndirĩ, no nĩ gwakinyire hĩndĩ ũndũ ũcio ũgĩtuĩka constant. Ũkĩambĩrĩria ngaigua nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe ũmũthĩ, ngarĩo nĩ mũtwe rũciũ, okay. Na niĩ ndarwara ngateng'era harĩa ngagũra Panadol, nganyua ndawa ngathiĩ wĩra, nganyua ndawa ngathiĩ wĩra. Ngĩkiuma stage ĩyo ya kũrĩagwo nĩ mũtwe, niho ndacokire rĩu kwambĩrĩria kuona nĩ ndambĩrĩria kũnyota mũno. I'm taking a lot excessive water, nĩ ndĩra lose weight drastically, ngeciria nĩ kũrĩa kĩrĩa kana exercise kana kũruta wĩra na kĩo mũno, weight ĩgathiĩ thĩ. Rĩu gĩkinya stage rĩu ĩyo ya kwambĩrĩria kuona nĩ wambĩrĩria kũimba magũrũ. In other words, reke njuge atĩrĩrĩ, na kũimba magũrũ nĩ kuga atĩa? Ũkora magũrũ on the ankles harĩa thũng'wa-inĩ harĩa hau niho ndaimbaga magũrũ. Ũkaimba ũndũ ũngĩhihinya ũguo kĩara nĩ ũgatomboya ũguo, wahinya ũgatomboya. Nĩ ũraigua ruo? Ndĩraigua ruo, painless, nĩ ti kĩndũ kĩna ruo. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndonire ũguo nĩ ta thikũ igĩrĩ, tondũ ndutĩte wĩra mũno wa cameraman, nĩguo ndutĩte mũno rĩ. Rĩu ndathiĩ field-inĩ ndacoka ngona magũrũ makwa nĩ maraimba, ngarigwo nĩkĩ. Nĩguo ndathire on the third day ngĩteng'era thibitarĩ just within the city. Ndawa ndaheirwo rĩu ya kũruta maĩ marĩkũ, na ndiacekirwo kĩndũ kĩngĩ. Ndaiga thĩna ũrĩa ndĩraigua rĩ, ndierirwo ũndũ ũngĩ. Ndio nitakupatia hizi dawa uende ukunywe paka ziishe, zitatoa hiyo maji within 3 days, ndugukorwo na maĩ macio. And that is exactly what happened. Maĩ magĩthira, ngĩikara rĩu ningĩ mũno. Rĩu ndaikara niĩ ndiamenyire ona ũhoro wa kuga atĩ nĩ blood pressure or anything, tondũ ndathimangĩtwo hau kabere. Ndieciririe atĩrĩrĩ, that could be a link ya gũkinya stage ya kũgĩa na thĩna wa higo. Tondũ rĩrĩa maĩ matuĩka retained thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ kuonia harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega thĩinĩ wa system yaku makĩria mwena wa higo. So rutiga kũimba na kwĩna ũndũ ũngĩ ũraigua ta mũndũrũme? Acha ndũrũ ndũngĩ ũraigua, nĩ waigua nĩ wa lose weight, mũtwe nĩ watiga gũkũrĩa, mũtwe nĩ watiga gũkũrĩa, na rĩu nĩ waimba magũrũ. Rĩu no ũra graduate, no ũrathiĩ ũkĩgraduate ũtekũmenya. Rĩu hau nĩho nyonaga those harĩa ndarĩagĩrwo nĩ mũtwe, it could have started a little earlier. Probably no kwenda stress diagnosis njega hĩndĩ ĩyo. Ko nĩ ndekirwo diagnosis njega hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu ndingĩakinyire stage ĩno. Just before harĩa ndaiguire ndĩrarĩo nĩ mũtwe, ndingĩakinyire maybe that stage. Rĩu maitho marĩ kinya rĩ gũtuĩke maitho ningĩ ndũrona? Ndĩkĩrĩ thutha, rĩu thakame nĩ ĩgĩire gĩko, rĩu higo itiraruta function wega ũrĩa kwagĩrĩire. Mathugumo hĩndĩ ĩyo mahana atĩa? Mathugumo nĩ normal until stage 4, harĩa rĩu higo nĩ ciakua biũ. Rĩu hau nĩho ndaiguire rĩu ona system yaku ya urinary nĩ yathira, ndũrahota gũthiĩ bata mũnini, na ndũramenya by the way, na ndũgũkĩmenya tondũ we rĩu ona ũgũra meciria maku mekũimba, waigua nĩ waimba mwĩrĩ. Nĩũraigua ngoro ĩkĩhũra na hinya, mwĩrĩ ũkaimba kũimba, mwĩrĩ ũkaimba biũ, kinya ũthiũ ũkaimba, ũthiũ biũ mũndũ akorwo agakwĩra haiya nĩwe ndikuga nĩwe ndarakũmenya. At that stage rĩu hau nĩho ndonire nĩ atuĩka critical, na ngĩtuĩka no mũhaka ndĩgĩthiĩ thibitarĩ. Ũrona ndagĩtarĩ amũhĩrĩga ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Ũrĩ ũrakinya kuona ndagĩtarĩ kana? Aca, wonaga we warwara rĩ, ndarwara rĩ, ngũthiĩ thibitarĩ okorwo nĩ harĩa sub county hospital, kana nĩ gũthiĩ wakora gũtirĩ indo cia gũgũthima, ũgakora gũtirĩ kĩndũ, even in a private hospital, reputable private hospital, ũgũthiĩ megũkora thĩna ũrĩa wĩnaguo ũcio wa report, nĩ to thiĩte kuga nĩ waiya ngũkũ yaku nĩ yaiywo, rĩu ngũkũ ĩgacario, no ti mũici, ti process, ti ũrĩa waiya, no korwo nĩ ngũkũ yaku ĩkamba ĩgacario kinya ĩke atĩa, kinya yoneke. Ndũgũkinya handũ tondũ ũrĩ mũhunjia ũkauga kehoere thĩna ũyũ ũthire? Aca, ndingĩkinya stage ĩyo. Nĩ wathiĩte mission?
ndathiĩte Ũrĩ wa kanitha mũno. wa kanitha mũno Kwĩna andũ maroiga atĩrĩrĩ ũigĩrĩrwo moko na ũhoro ũcio ũthire. rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrwaru reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrwaru akoragwo very desperate. Ndwakinyĩte hau ndiakinyĩte hau mũndũ nĩ atuĩkaga focused mũndũ ũrĩa ũtarĩ focused wega maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ wake na spiritual life yake rĩ nĩ ekũra tondũ o Ngai ũcio nĩwe ũheanĩte ũgĩ ũrĩkũ ũgĩ wa ndagĩtarĩ Ngai ũcio nĩwe ũheanĩte ũgĩ wa research ndagĩtarĩ Ngai ũcio nĩwe ũheanĩte macini cia kũruta wĩra ũcio ndũngĩkĩimba mwĩrĩ kinya ũkinya handũ burst ũraimba biũ ũraimba biũ literally ũkaremwo nĩ gwĩkĩra kĩratũ nguo igakũrega no ndũngĩkĩimba gĩthũri gĩthũri atĩa ngĩkwĩre retention ya maĩ it is all over ũkoragwo hana mũtũngi kwanza rĩu mahũri nĩmo most affect to mahatĩkagwo nĩ maĩ mau ndũngĩhota kuma haha ũkinya hau nĩ ũkũhũma mũno ndũngĩhota kuma haha ũkinya mũrango-inĩ ndũngĩhota kuma haha ũkinya bara you cannot gũthiĩ nĩ ũkũigua rĩu wĩ mũhote rĩu ũrathiĩ ũkururĩtie magũrũ nĩ maritũ mũno ũrathiĩ wĩ kokotete tondũ mwĩrĩ nĩ mũritũ mũno nĩ ũrahũma tondũ mahũri nĩ matindĩke nĩ maĩ marĩkũ nĩ maĩ mau retention ya maĩ mau na wauga ndwanyuaga njohi ndianyuaga njohi ndianyua thigara ndihũthĩrĩte tobacco nĩ that pressure na mũthuri ũyũ ndarĩ tiwa na nĩguo twĩrire atĩ andũ matige njohi mĩrimũ ĩno tũraiga na lifestyle issues ta icio cia mbaki na njohi na kĩ nĩ risk factors na risk factor nĩ ta kuga nĩ indo iria ciongagĩrĩra mweke kana ũhoteku wa mĩrimũ ĩyo kuoneka na ti kuga tondũ ndũrĩ na risk factors tondũ huona ta niĩ kana mũthuri nĩ ũgũkorwo nginya na high blood pressure na wĩ mũceke ũguo takara na pressure yaku ikorwo igũrũ nĩ genetics kana ĩtagwo familial no ĩkorwo nĩ familial na no ona mũndũ wĩna stroke na ti mũndũ atĩ kĩmũndũ kĩnene arĩa tuga atĩ nĩ mũndũ ũrĩ ta indo ciake no kaigua mũndũ ũcio nĩ aragire na stroke karigwo stroke ĩraimire kũ mũndũ ũcio wa mũrora mwĩrĩ wake ndahuana ta mũndũ ũritĩinĩte maguta koguo risk factors nĩ ciongagĩrĩra ũhotekeku no ti kuga atĩ tondũ ndũrĩ nacio ndũngĩka atĩa ndwagĩrĩire gũthiĩ gũthimwo tondũ rĩngĩ he mwĩrori ũraiga tondũ niĩ ndinyuaga mbaki na ndinyuaga njohi ndiagĩrĩire gwĩka atĩa ndiagĩrĩire gũthimwo kila mtu nĩ agĩrĩire gũthiĩ gũthimwo na arĩa mena maũndũ macio tũragweta ma lifestyle meke atĩa matigane namo tuikare atĩa tondũ nĩ nabatari njarie nĩrenda kuga atĩrĩrĩ hena mũici wĩ nja ndaingĩrĩte nyũmba ũngĩmugĩrĩria rĩ nĩegũthiĩ no angĩingĩra gwaku no egũtiga gũtema ona ngoro ndĩkũiya ũrĩa ndĩrenda kuga na ũhoro ũcio nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthimwo ũmũthĩ ũmenyeke nĩ ũkũmanĩnjwo no ũngĩaga kũmenyekana on time you have a high risk ya gũkorwo na complication ndĩna cukari na ndamenyekana ndaheo process ya irio nderwo njĩkage mazoezi na kũringana na watho wa kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ kĩroiga atĩrĩrĩ mbere kĩroigaga no wĩke ndagĩka 30 thikũ ithatũ wiki thikũ ici maroiga korwo no ũkorwo na ũhoteku wa gwĩka mazoezi ndagĩka 30 o mũthenya every day you're good to go now cukari ũcio tondũ woka na nĩ ndaga kũhũthĩra ndawa wega rĩ kana waga kũmenyekana on time rĩ no ũthũkie higo no gũthe na stroke no ũtũme ngĩe na heart attack nĩ ũgũthũkia maitho twanyitana na nĩ ũkũrehe mũtino ũngĩ wa rĩrĩ ingĩkorwo na kĩronda rĩ nĩ gĩkoragwo kũhona na ihenya tondũ ũguo ndagĩtarĩ oigire tũkĩambĩrĩria oigire atĩrĩrĩ thakame ĩno nĩyo ĩratwara irio nĩyo ĩratwara rĩera nĩyo ĩratwara nyamũ ici cihũranaga na mĩrimũ ici ĩtagwo antibodies koguo ingĩgĩa na kĩronda gĩkorwo kĩna infection indo icio ciothe tondũ mĩkiha ya thakame nĩ mĩkunderu rĩ citirakinya ha kuo kĩronda gĩakorwo gĩtikũhona na ihenya kĩaga kũhona rĩ what is the end result kũrengwo kara na harĩ mwĩroreri ũcio oiga ũhoro wa Aramisi oiga nĩ matũhũhũ tũraria kũmamakia ti kũmamakia
ngicoka ibuku-inĩ rĩa Hosea 4:6 ndiugaga andũ akwa marora nĩkĩ nĩ kwaga ũmenyo weri no akorwo na ũmenyo no aingĩ matirĩ na ũmenyo ũrĩkũ nĩkĩo twĩ haha ketũikĩrie no tũrĩ thimwo nona indo ciĩ haha mũndũ angĩhahũka atanathimwo rĩ nĩkuo nĩ mũrwaru ĩtagwo mũtiugaga twakinya harĩa ũkamba ũkahorera ndagĩka 10 tondũ nĩkoraga kũrĩa pharmacy njenga-rĩ gĩthuri kĩna nja no guko gwĩthĩire watho wa gũthima he njĩra cia gũthima ndwagĩrĩirwo nĩ gũthimwo pressure na ndagĩtarĩ nĩ moiga reke twĩkĩrie nĩ mũgũtũtwara makinya-inĩ koguo ũmũthĩ twĩra tiri igũrũ tuone kana ndagĩtarĩ nĩkuo tũgĩtũhenia nĩ tũgũthima sama kweri asanti reke twĩkĩrie tũrarĩria ũndũ wĩgiĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ngatho nyingĩ mũno ona nĩ ũndũ wa messages yanyu iria mũratũtũmĩra nĩ ndona haha he mũndũ wa maka aigua ũhoro ũcio wa kũimba magũrũ arauga nĩ arega gũkorwo akĩimba magũrũ mũno nĩ tũrĩũrania hingo ĩno mũndũ arauga atĩrĩrĩ magũrũ makwa nĩ maimbu mũno ũkaigua uga pressure yakwa ĩigũrũ ndiũĩ kana nĩ ũraigua kũrĩa mũciĩ andũ aingĩ athimaga pressure na kũgũra kona pressure yakwa ĩigũrũ kũgũrũ nĩ kũhũhi reke twĩkĩrie coke kahinda atarĩ kũnene